Ndege ici muthemba wa helicopter cirobokio cirĩ na arutwo thukuru-inĩ wa Juja Preparatory hĩndĩ ya muthi wa gũkũngũĩra mathomo ma ũmbũkia wa ndege. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũhe mayũ arutwo arĩa marathomera kothi ya kũmbũkia ndege. Arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ makiuga mũbango ũyũ nĩ ũhingũrĩte mwĩcirĩrie wa arutwo ona marĩ o anini. Mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ũkoragwo wĩ wa bata mũno tondũ nĩ ũteithagia ciana gũkorwo makĩgĩa na ũhoro wa wandandũku thĩinĩ wa ũhoro wa ũmbũkia wa ndege. Nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ mũno makoragwo manyitithanĩtie na ũhoro ũcio wa ũmbũkia wa ndege. Kwĩna acio metagwo captains, pilots, kwĩna acio makoragwo ma engineer ma ndege, kwĩna acio flight stewards kana air hostesses. Mawĩra nĩ maingĩ. Wilson Osiako na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa kũmbũkia ndege akĩũria arutwo gũkoragwo na kĩharĩro thĩinĩ na nja wa kĩrathi angĩkorwo nĩ marenda kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ wao. What takes to be a part of number one, not only a pilot but an aviation personnel, it takes a lot of dedication, and you'll find that things that are time wasters like playstations, like video games, these things don't add value to piloting. We call them detractors. Even in work, at workplaces, we don't encourage people to be handling a lot of force because they distract them, and yet we are handling very sensitive machines that are unforgiving. So we need dedication, we need hard work, we need what we call full throttle. We need people to go in all out in order to be better at what they're doing. Basically, hii activity ni ya kufanya wanafunzi wa familiarize vizuri na mandege, wasikuwe wanaziona tuko hewani. Amwe a arutwo arĩa magĩte na ihinda rĩa kũmbũkia ndege ici makiuga nĩ magĩte na ihinda rĩa mwanya, arĩa matarathomera kothi ĩno makiuga onao rĩu nĩ magucĩrĩirio. As my first time, the experience was really fun. At first I was a bit frightened, but it went well. Yeah. As I was looking at the bottom, I was like, oh my God, this is how people feel, and yeah, but it was really fun. It has been a good experience around. You look at the motivation from the learners. They are very, very excited about it. It's now the second day of Aviation Day, and you can see they are everywhere. They tell you they want to be pilots, they want to be engineers. To take this opportunity to thank all of you. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.